Gikuyu augire ũngĩigua gĩkaya nĩ nũme. No taguo aikari a itũra rĩa Makwa na Ngorongo maugĩte matingĩkira na thĩna rĩngĩ kuona gũkĩire gũtukire no marathiĩ na mbere gũcururia mĩĩrĩ ya mbeũ njĩthĩ mĩtĩ-inĩ thutha wa kwĩruta muoyo. Gatagatĩ ka mweri mũhĩtũku na kiumia gĩkĩ, anake atandatũ nĩ merutĩte muoyo arĩa nĩ hamwe na Kevin Gachigi Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 23 ũrĩa werutire muoyo tarĩki 14 mweri mũhĩtũku. Arĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa Technical University of Kenya. Nakuo tarĩki 4 mweri ũyũ tũrĩ, Isaac Ngugi Njoroge akĩruta muoyo arĩ na mĩaka 35. Tarĩki 12 mweri o ũyũ tũrĩ, David Kibe Mũndia wa mĩaka 10 onake akĩonekana erutĩte muoyo. Tarĩki 17 mweri o ũyũ tũrĩ, James Gathogo Mũndia wa mĩaka 30 onake akĩoneka erutĩte muoyo. Tũkerekera itũũra-inĩ rĩa Ngorongo mũciĩ kwa aciari a Joseph Mugwĩmi ũrĩa werutire muoyo tarĩki 15 mweri ũyũ. Mwanake ũyũ nĩ mwanake ũrarĩ iburi rĩa mũciĩ ũyũ tondũ ararĩ kĩonereria, ararĩ kĩndũ kĩega tũrehokete mũtũrĩre-inĩ na nĩ mũndũ tũrendete mũno. Gũkorwo akĩruta muoyo nĩ ũndũ ũrĩ na kĩriga, arĩa mamũĩ makĩĩgerereria itũmi itiganĩte. Anake aingĩ a nduthi tũrakorwo na yani na relationship itũ tũkĩendana na airĩtu, na maingĩ mũirĩtu angĩkwĩra akwĩra kĩũndũ kana ona aciari aitũ makaria ũhoro wĩgiĩ airĩtu ao, magatwarĩrĩra maũndũ matarĩ mega, kwĩragwo andũ a nduthi nĩ aganu, mekire mahana. Rĩu maũndũ ta mau magacũgĩrĩria mũndũ kwĩruta muoyo. Mbere ya gũtua matua o mothe tũgatacũkia merĩ matatũ kũrĩa tũracemania na Rose Wanjikũ, ũmwe wa atongoria a nyumba kumi, nake agatũhe itũmi ciake ikoniĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ. Nyonaga nĩ kwaga kwenda kũruta wĩra tondũ wa mbere generation itũ ndĩrenda wĩra, marenda gũciarwo ũmũthĩ aroke gũtonga rũciũ agĩe ciana na mũtũrĩre wake ũkinye mũico tondũ matirenda kũnoga. No rĩu ciana cia thikũ ici nĩ ũgũkora mona kaũndũ kanini rĩngĩ nĩ marakua ngoro na ihenya mũno mũno, you know, ĩyo ũgakora bithi nĩ kwaga mwana ona ta atararĩhĩrwo bithi rĩ, ũkona nĩ agĩa na ũhoro ũcio wa kwĩmena. No hihi woni wa mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩkũ gwakinya nĩ ũhoro wa mĩrerere? Aciari arĩu maticurĩkaga na kũmenya kana mwana nĩ aingĩrire nyũmba, ũroka thaa thita nginya cia ũtukũ ũkaiga nduthi, bata wake no kũigua nduthi, no ndarenda kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩwe woka kana nũ woka. Na tondũ kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ, aciari nao makorota ciana ici na kwaga wĩigĩrĩrĩki, ũnyui wa njohi, makiuga no gĩtũmi kĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria ciĩko cia kwĩruta muoyo. Nĩ wagĩrĩire wathũkũma 300 ũkahũthĩra rĩmwe na rĩmwe ũkaiga rĩa nĩ ũndũ wa nduthi, na rĩu rĩngĩ rĩ ũgagĩtwara akaunti. Rĩu mĩena ĩrĩ, mwena wa anake na mwena wa airĩtu kwĩna thĩna tondũ ona mũirĩtu nake arenda mũndũ wĩna kanyamũ nguo-inĩ, ũguo ndenda mwanake hacũra mekũgiginyana na marĩ meindo, arenda ahike na akore ũtonga, akore kũndũ kwĩna TV na sofa set. Niĩ na mĩaka ĩyo 30 ndĩnayo ndirĩ TV nginya ũmũthĩ na no survivaga. Kũringana na mũnini wa county commissioner wa gĩcigo gĩkĩ Amos Mariba, ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere kuona gũtirĩ kũragĩa na gĩtũmi kĩega gĩa gũtarĩria ikuũ cia mũthemba ũyũ. Haya ni mambo ambayo sisi kama wawakilishi au watumishi wa umma au wa serikali hapa tunayatilia, tunafuatilia kwa karibu sana ili kuona kwamba yamepunguzwa au yameangamizwa kabisa. Aikari a matũra maya makĩgeria kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku, ihoya rĩao nĩ korwo rũciũ rwarehe gĩkeno no ti ciĩko ta ici cia kĩeha. Ona aciari makĩorotagwo kwaga kũnyita itemi rĩao harĩ gũtara mbeũ njĩthĩ, nacio ikuũ nyingĩ iria cionekete mwena ũyũ cirorotereria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩaga kwĩyaria na kwĩitũrũra nĩguo mateithĩke thĩinĩ wa mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcagi kĩa Ngorongo, kaũntĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.